ingira ni woka nuka woka kwao igwito wika atia igusoka wanyu nau nawe wito nawe kwari gwito nawe ukieherera gitigia kunige ikarirwo ni ungi thuthi ji ono ngitinda hau haria wari ndungionerwo na pa ndagu ikije tondu ajirire okay no anga wetire kumenya thai ji niguo no menye ndirenda tucoka we uka huta hutie we no aigua Oh, no, ready to get my dolly more abu. Musokanuo now, Nini Dadi, Rena Bere, Gihikania, Gigiasiana, Way Karana Uadi, Kurio to the Uru, Ritekana Kuriore Kagale. So, oh, Nikana Mabumaratona Fagamu, Mabumaria to a faga, Titoana faga, to a faga, canone waki, to the mau more than came out to a mai. Unitagi, Yogi, Ufagada, Nina Nogufaga, Akafa Gizia. That was Gomeka to Kameka to him when I'm motoring a cocker. Please, you didn't have any good to Kona Konoagato. At Wagato, they know when I did that dog gay. Not to be there. Wait, that we're at the lady. Get the Yakuni Kariro new gay. Nade Uri, Uriaka Kariro, Namedi, Wodagi, Kiria, how dag you can I did not cake Kinini Yapo. I was in your one I eat too. Wanaki Natikuma no media, new Madomi de Tiega. Ti kanitha umarerete wega na kanitha na nii ni ndikio mitugo yaku na murugamo waku no riri bwana gitonga he we ri koro no tucokie meciria thutha hanini we wona wagurana wagurana ugithie wira Dubai wathie wira Dubai ri mutumia waku ri idakia bakuinuka Neither agere mwana musie ahiuherio menyina menyina eh usio ne moruru direct tondu mu onokoro mwana ni waku ri muiritu guciarira kwao ni moruru direct kioria ni atiriri nyina wa muiritu uyu ri eh Wene aciarire mucii. Kiu nike kiuria. Acha. Ni utwetie wega ukamenya. Ru suwe wa wajiku ri. Eh, suwe wa wajiku. Ucio ahikire gathirange. Ni to danero ani niguka. Eh. Ucio ahikire gathirange. Ni ukubata utwirie wega umenye tondu maundu maya reke ngwire. Ni marahingisa andu muno. Tondu taru ukoraga atiriri andu ona mici matiramenyana. Ukiurio ciana cia brother yaku ni iriku ciuke cia rorainy ha andu ngicieta marito bwana kagunyu andu maramenya maundu ma mici bwana kagunyu duwe kihikionire uriru mbere guka we of course no hota kodongoreria yongona riu tutikwaria uhoro wa gutongoreria yongona mundu gwitwo gitonga tukwaria uhoro wa riri tukwaria uhoro wa gukinya makinya maria magiriire tondu gutiri kindu kiuru theini wa magongona ma ugikuyu ta kindu gitago kiagararu ati tungika igongona riri twagarare uria wekite na ndekite ni no tunyitwo ni undu muru ona kaba tutangiarika kagwo ni gena tutikagie na kiagararu ri no nginya twambe twenjere wega tumenye atiriri miruwe no yaumite ku na ni undu uria ingikwira ni atiriri tiga kurora ciana ciaku tondu o mwana ari kuri atwitwo no ri atwitwo na kuri ri to ri akeri umite ri no ri rumirire ri uke nginya hari maundu ma wathe ma mwana uriku ma mwana uyu ruwe tumite o hari mihiriga itu na uri atuhiriganetio ri reke tucokie makinya na thutha undu wa mbere ona ngikorwo ni uturitwo atia ni ngoro tiga gukoma runjini gitonga Come out, Jinny, we moduli. On a Tanaka, how uri? Luri, of Tanaka, how one a gunuri. To renew your mushi deal with a gobble so curry. Hey, on a novice, the carrot, oh, I thought to go no to get it. Ah, to the Gario Horosio. To the Gario Horosio, Tosio. Moduli, the Kegui, Okoroki, the Mugu. Eh, the maga. Niki do give with all the who? You talka. Naru, not to give all Magari. Nituriga knew what to queen and mother who may gemono. Kai to tagi. Girumirira mitaratara iria riria wehera gwaku ri wehera gwaku e muthuri watiga muci wathie ri na we niwe mugongoni wa gwaku ri watigira u heya
watigira umuci haya wabe umenyetiriri ugogoni ucio wiwe wigwa gwaku ni ngai ukuhete wi mugogoni wa gwaku riu riria waumia maguru wehera wathie watiga gwaku umenye taru maundu mare monekanite mucio cio korono metikire gukwira ni maritu muno makiria gukira riria urari ku kago menyetiriri ni ngikwira wani wabe soke muci Ndĩmũkenu mũno njũkĩte mũciĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩoneki ndĩronirio na mũciĩ wanyu wĩna nduma nene mũno, no Ngai nĩ njũĩ nĩegwĩka ũndũ igũrũ wa mũciĩ ũyũ. Nĩndĩronirio kwĩna roho ũmwe mũru mũno, roho wa ndigano, na nĩkĩo ndoka ngũhe ndũmĩrĩri ĩyo mwarĩ wa maitũ.
Wajiko, niki wako mafara fara. Wajiko. Hey, kai gika na fara fara. Hein? Tokira. Hey, ukira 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 ukira. Haya. Haya. Hey, igira hatu torane na. Wajiko. When a goody Koya go home, eh? Took it to the car. The car No, na mahoya maria turahoete ngai nyacokia. Ni niiguite. Riu ni muthuri uyu witu ri. Ni ni ndikimenyete maundu maria maikoretwo magithie na mbere muciini uyu wanyu. Na ndiraugaga ni wega twarie twi hamwe.